Kũringana na UNFPA, rũhonge rwa ũrigitani na ũciari rwa ũrũmwe wa mabũrũri gũthumbũrwo nĩ maũndũ megiĩ kahinda ka mweri ta gũconorithio kwa atumia rĩrĩa marĩ kahinda-inĩ kao, o hamwe na mathĩna mangĩ marĩa mokanaga na ihinda rĩu ta kũgĩa na ruo rwa mwĩrĩ kana wagi wa taurũ cia ũtheru, nĩ makunderagia mĩeke ya airĩtu na atumia mirioni 12 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Amwe nĩ maremagwo gũthiĩ thukuru kana mawĩra-inĩ matuka-inĩ macio ma mwĩrĩ. It's something that we need to discuss, understand, and embrace. Otherwise, we will continue to see young women being excluded from society, stigmatized. So we believe in supporting this. Akiaria hĩndĩ ya kũrugũria gwa kambĩini ya Flow with Pride, tabarĩra ĩrĩa ĩrongoririe kũhĩtana na ihoru, gũthutũkanio na ũkĩa ihinda-inĩ rĩa mweri, mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa UNFPA gũkũ bũrũri-inĩ oigĩte ihoru na thoni nĩ itũmaga atumia na airĩtu kwaga gũkinyanĩria mĩtũrĩre yao ya gĩthomo, gwĩkũria kwa mũndũ kĩũmbe na kĩwonjoria. I hope our ambition here together with UNFPA and other donors is, as it is in many other places, that our partners here, be it organization, governments, fully embrace this and design politics around it, allowing young women to take their full role, their full place in society. Ũthuthuria wa ica ikuhĩ wa Ministry of Ũgima wa Mwĩrĩ wonanĩtie atĩ makĩria ya nuthu ya airĩtu a Kenya no maracemania na moritũ ma kwaga taurũ cia ũtheru hĩndĩ ya kahinda ka mweri, ithenya rĩrĩa rĩgeragio gũthingwo nĩ thirikari na ikundi citarĩ cia gĩthirikari. Serikali imeungana pamoja na Wizara ya Afya imeungana pamoja na Wizara ya Elimu ili kuelimisha watoto, kuelimisha wazazi, kuelimisha walimu juu ya hedhi na vile wanaweza kuwatelekeza watoto vile wakipata hizi shida, ndio wasione ni aibu, wasione ni kitu ambacho hakifai kufanyika. The government is very passionate about promoting menstrual health in general, including menstrual hygiene for girls. We've partnered with the Ministry of Education to provide sanitary towels for adolescent girls in schools. Nĩguo kambĩini ĩyo yambĩrĩrie, rũhonge rwa UNFPA na bũrũri wa Denmark nĩ manyitanĩire na kambuni ingĩ kũmemerekia thenema ya Impure, rũgano rũrĩa kĩhumo kĩarũo nĩ kĩeha kĩa mwaka wa 2019 ya kairĩtu kamwe ga thukuru wa mũthingi wa Kambiangek karĩa kerutire muoyo kumana na gũconorithio karĩ ihinda-inĩ rĩa mweri rĩa mbere na kũũrio gaikare nja wa kĩrathi. Nyumbani akaja kupata mamake mzazi nyumbani. Akamwelezea mamake jinsi ilivyofanyika shuleni mpaka akakuja nyumbani. Naye mamake akamwambia asijali, manake akija atafua tu nguo na arudi shule. Nasikia nduru uko jini, tukakimbia uko jini, tukaenda kuona, tukasema Chemwena amekufa. Chemwena amechitia kitanzi. Kambĩini ĩno ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere nginya mweri wa Dithemba mwaka wa 2025, muoroto ũrĩ gũtambia ũmenyo wa kahinda ka mweri bũrũri-inĩ. Thenema ĩno ĩtanyĩtwo kuonanio kaunti-inĩ cia Bomet, West Pokot, Turkana, Garissa na Kwale. Nĩguo kũnina guoya ũrĩa umanaga na ciana cia tũirĩtu rĩrĩa marĩ na kahinda kao ka mweri, rĩu aciari na arimũ nĩ morĩtio kũgĩana kahinda ka motaro na ciana ciao nĩguo kũnina thĩna ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Irimũ Wanjogu.